Atwarithia a nduthi aria marĩ na ũgĩ wa gũcitwarithia ĩndĩ matirĩ marũa ma gũkorwo marĩ barabara mwena wa Mukurwe-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na gĩthomo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria wa 450 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩrithio kothi cia moko arĩ ũteithio kuma kũrĩ wabici yake, mũmbunge wa Mukurwe-inĩ John Kagucia arauga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũnyihia mĩtino. Twĩna bodaboda kĩndũ 2,000 thĩinĩ wa Mukurwe-inĩ, no thutha wa gwĩka ũthuthuria witũ nĩ tũrona andũ arĩa matarĩ na licenses nĩ kĩndũ andũ acio 500, no thĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmahandle na nĩgetha to make sure atĩ aingĩ ao nĩ mahota kũgĩa na ũteithio ũcio wa licenses. Thengia ya kwĩgwatĩra marũa no megũkorwo makĩheo mathomo motungata wa naihenya. Kothi yothe ya driving license na kũmarĩhĩra kothi ya first aid nigetha makorwo makihota guteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũthii wa ũgendi thĩinĩ wa mabarabara maitũ na makorwo mategwĩka mĩtino, na kũngĩgĩa na mũtino nĩ mekũhota kũhandle mũndũ ũcio mamũhe first aid. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ no mahetwo macini cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa atumia maikaraga mĩciĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ ahikĩte, rĩu mũndũ arenda mũthuri akaruta mwena ũyũ nake mũtumia akaruta mwena ũyũ, koguo na mũndũ angĩkorwo na kana nĩ ndĩrona mũndũ rĩngĩ nĩ aranyitirwo kana kau agathiĩ akagini gĩthomo na no mĩeri mĩnini. The success of this is that we are creating a pipeline of youth who are technically equipped to address job-related opportunities, but more importantly, be job creators. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩathũgũ Mukurwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.